Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma keri ma Paulo kuri Akorintho 12 kamwari kemwe nginyaga 10. Ariũ na arĩ a ithe witũ, no mũhaka ndĩrahe ona gwatuĩka gwĩka ũguo gũtirĩ na kĩguni. No rĩu ngũkinya ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa nyonetio nĩ Mwathani na marĩa ndanaguũrĩrio nĩwe. Nĩ njũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo ũrĩa woirwo na igũrũ rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ. No ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana ndarĩ naguo. Hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩoirwo, no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake. Hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Agĩkinyio kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga, akĩigua ciugo itangĩranĩka iria mũndũ atangĩtĩkĩrio arie. Mũndũ ta ũcio nĩwe ndĩrahaga nĩ ũndũ wake, ĩndĩ ndingĩtĩkĩra kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwene, tiga o ndĩrahire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagaga hinya nĩ ũndũ wamo. No na ingĩkĩenda kwĩraha, ndingĩtuĩka kĩrimũ. Hau nĩ ũhoro wa ma ingĩaria. No nĩ ngũtiga kwĩraha, mũndũ ndakae gũtua ũhoro wakwa ta ngĩrĩte ũrĩa anyonaga ndariĩ, kana ngakĩra ũrĩa aiguaga ngĩaria. Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ, nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo gũkĩra kwagĩra. Ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa, ũikare ũrĩ mũrekio wa Shaitani, atukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. Na ha ũhoro wa ũndũ ũcio, nĩndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ aũnjehererie. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa wĩiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Tondũ ũcio, ndirĩ hingo itarĩrahaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo. Ngenete mũno, nĩgetha ũhoti wa Kristo wĩikarage na niĩ. Hakĩrĩ ũguo, rĩrĩa ngwaga hinya, na rĩrĩa ngũrũrũkwo, na rĩrĩa nyamarĩkĩte, na rĩrĩa ngũnyarirwo, o na rĩrĩa ngũturwo nĩ ũndũ wa Kristo, nĩrĩo njiguaga o wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hinyarĩte nĩyo ngoragwo ndĩ na ũhoti. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 34, na rĩu icokia tũgũcokia ta ũũ: Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Andũ arĩa etigĩri Mwathani, mũraika wake nĩ amakagĩrĩra iraro ciake, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Icokia: Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Ĩtigagĩrai Mwathani inyuĩ andũ ake atheru, tondũ arĩa mwĩtigĩri gũtirĩ kĩndũ magaga, andũ o acio mamũrongoragia. Icokia: Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Ũkai ariũ akwa, mũthikĩrĩrie ũrĩa nguuga. Nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Mwathani. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo, akenda gũkĩingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega? Icokia: Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6:24 nginya 34. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no mũhaka amene ũmwe na ende ũrĩa ũngĩ, ona athikagĩre ũmwe na anyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na mũtungatĩre ũtonga. Nĩ ũndũ ũcio, ngũmwĩra atĩ mũtigetangage ngoro nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩaga kana mũrĩnyuaga, kana nguo iria mũrĩhumbaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu.
githe muoyo ndukirite irio na mwiri githe nduri bata kuri nguo. Tarorai nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga kana ikagetha ona kana ikaiga ikũmbĩ, no ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ niwe ũciheaga gĩa kũrĩa. Atĩrĩrĩ, githe mũtirĩ a bata mũno gũkĩra nyoni. Ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩhota kwĩongerera matukũ ona manini nĩ ũndũ wa gwĩtanga. Mwĩtangaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa nguo? Tarorai mahũa ma gĩthaka ũrĩa makũraga, matirutaga wĩra kana magetumĩra nguo. No ngũmwĩra atĩ ona gũtuĩka Mũthamaki Solomon arĩ na ũtonga mũingĩ mũno, ndagemete ta ihũa rĩmwe rĩa maya. Angĩkorwo Ngai nĩwe ũhumbaga nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩcaũkaga ũmũthĩ na rũciũ ĩkoma ĩgaikio riko, githe ndarĩ kĩmũhumbaga mũno makĩria. Kaĩ ti itherũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini? Kwoguo tigagai gwĩtanga mũkĩũria atĩrĩ, tũkũruta kũ gĩa kũrĩa, kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ? Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ arĩa matetĩkĩtie metangaga namo. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩmũbatairio nĩ maũndũ macio mothe. No ambagai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩarĩmũheaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigetangage nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ rũciũ nĩrũgetangĩkĩra ruo rwene. Rekei o mũthenya ũiganagwo nĩ mathĩna maguo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paũlũ ahoyaga Ngai amũninĩre mathĩna marĩa arĩ namo, no Ngai akĩmwĩra atĩ wega wake nĩũmũiganĩte. Ciugo cia gũtũmĩrĩria atĩ ona magerio na mĩnyamaro ĩngĩakana ta mwaki, Ngai nĩarĩtũheaga ũtoria. Ngai witũ nĩoĩ mabataro maitũ na nĩarũmbũyagia ciana ciake ciothe. Ona akorwo nĩtũgĩaga na wagi, tũkahũta, tũkanyota, tũkaga kũhingia mabataro mao mũthenya nĩ ũrĩa mũhuko ũkunderete, ona ũtũũro ũgathigithanio nĩ kĩng'ũki gĩa korona, tũtikae kũriganĩrwo atĩ twĩ bata mũno gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ kana mahũa ma gĩtuamba. Ritho rĩa Ngai rĩtirĩ njereri, gũtũ gwake gũtirĩ njika, na ngoro yake ti ta ya mĩgarũ ĩrĩa ĩgarũkaga tũhũ. Nĩ Ngai wa mahinda mothe, nĩ Ngai ũtwendete na nĩatũhingagĩria kũringana na wega wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.